Mwathani agocwo njĩtagwo Mbogo wa Kimani welcome thĩinĩ wa gĩthomo kĩu gĩa kerĩ. Rwĩmbo rwa gũtũtongoria tũkũrona ibuku-inĩ namba 58 iria ngũrũ na namba 72 iria njerũ. Mwathani agocwo. Kuma ibuku-inĩ rĩa Thaburi 27 kamũhari ka mbere akaiga, Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokio wakwa, ndirĩ hingo ngetigĩra. Mwathani nĩwe ũmenyagĩrĩra mogwati-inĩ mothe, ndirĩ hingo ngetigĩra. Praise and worship. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ tũkĩmũgoca. Hallelujah. Tukiuga Ngai ũrĩ mwega. Mwega
tũraria i Ngai mahinda me mothe nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Oh, hallelujah. Nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ tũthathaie Ngai. Nĩ tũthathaie Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Kuona mũthenya wa ũmũthĩ twĩ muoyo. Kuona guoko gwake kũigũrũria mũtũrĩre witũ. Nĩ tũmũtungie, nĩ tũmwambararie, nĩ tũmũkumie, nĩ tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ tuga mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twagũtia mũthamaki wa thayũ mũnene mũtũhotanĩri mbara. Oh, there is none like you. Nĩkĩo ndambararia moko makwa na igũrũ Ngai. Ndagũtia na ndagũkumia. Ndauga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thank you Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thank you nĩ tondũ wee wĩ Ngai mũnene. Ũrambararia na ũrokumio. Ũrambararia na ũrokumio Ngai. Ici nĩ thigari ciaku. Aya nĩ arĩa wĩyamũrĩire. We thank you Lord Jesus. Nĩ wega Ngai nĩ kũhe rũtha rwa gũũka kũrĩ we gũkũmenyithia mabata makwa itegwĩtigĩra. Nĩ wega Ngai nĩ kũhe rũtha rwa gũũka kũrĩ we gũkũmenyithia mabata makwa itegwĩtigĩra. Nĩ wega Mwathani wa igũrũ werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩeha. Nĩ wega Mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩeha.
ndireke abararia moko maku na iguru reka ni thank you mwathani tondu wi mwihokeku ni twagutena ni twakwambararia thank you Lord atona rä twaria gwate migwate ni twaregire kuina nyimbo cia ugoci ni twaria nyite ni twagutia na ni twakwambararia wewe Ngai mwega na we Ngai mwihokeku nyimbo cia Ngai witũ nĩ Ngai nĩ mani igongona rĩa Jehova Ngai twakurehera mbere yaku. Oh, we thank you Lord Jesus, we bless you, we worship your holy name. We wama Ngai we wama we wama Ngai we wama gutire na gutikagĩa Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Nikĩo nĩ twanyiha magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwega tũkĩambararia rĩtwa rĩaku itheru tũgĩtũgĩria rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Gutire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. We nĩwe kĩambĩrĩria, we nĩwe Ngai mũnene na mũthingu. Rĩtwa rĩaku nĩ ithiru Baba, gutire na gutikagĩa Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Nikĩo nĩ twanyiha magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Mwathani tukiuga nĩ ma, you are holy. We mutheru, we mutheru, we mutheru Ngai witũ wa matu-inĩ. Ngai witũ wa matu-inĩ gũtirĩ ũngĩ tiga we Mwathani. Nĩwe tũkĩte gũtũgĩria, nĩwe tũkĩte kwambararia Mwathani, nĩwe tũkĩte kwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Amũkĩra ngatho citũ Ngai, amũkĩra ngatho citũ Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ. Twanyiha magũrũ-inĩ maku Ngai, tũrĩehia Mwathani nĩ twĩkĩte maũndũ matagũkenetie Ngai, no nĩ tuoka harĩ we Ngai
twenyihetie Ngai witũ tũkĩhoya kuoherwo nĩwe Ngai. Mwathani Ngai witũ rora ngoro citũ Ngai, tuohere no tũthambie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai witũ wa matu-inĩ ũtwĩraga atĩ Ngai witũ tũngĩhera na tũgũcokerere, nawe nĩ ũgũtũigua no tuohere mehia maitũ Ngai, atĩ na nĩ ũkũhonia bũrũri witũ Ngai. Mwathani nĩ twakĩnyiha harĩ we Ngai, twahera mehia mothe twĩhĩtie Ngai, tũkĩaria tũgĩciria kana ona tũgĩka maũndũ Ngai, mehia mothe me ngoro-inĩ citũ Mwathani nĩ twamarehe kũrĩ we Ngai. Ugaga ona mangĩkorwo mahana red ta gakaraku ka riko Ngai, atĩ ũtũthambagia tũkahana white as snow, dear Lord. Nĩkĩo Ngai witũ nĩ twanyiha harĩ we Ngai. Mwathani Ngai witũ tũgĩtia thakame ya Jesu Kristo ũtũtherie Ngai. Twarũgama Ngai witũ kanya-inĩ ga bũrũri ũyũ Ngai, tũkĩhoya Ngai witũ tuohere mehia ma atongoria aitũ Ngai, tũkĩhoya Ngai witũ wa matu-inĩ ũtũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ twarũgama kanya-inĩ ga kanitha waku mũtheru Ngai, tũkĩhera mehia marĩa mothe mehĩtio Ngai, marĩa mehĩtio nĩ andũ aku Ngai. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ marĩ leaders a kanitha Mwathani, mothe nĩ twahera Ngai witũ wa matu-inĩ. Twarũgama kanya-inĩ ka kanitha ũyũ Ngai witũ wa matu-inĩ, ũyũ wa Thika Town Church Ngai witũ wa matu-inĩ, tũkĩhera mehia Ngai witũ, mehia ma kanitha ũyũ Mwathani, mehia ma members Ngai witũ, mehia ma leaders aitũ a kanitha ũyũ Mwathani, tuohere Ngai na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai. Mwathani Ngai witũ nĩ tũraherwo na mehia ma family citũ Ngai, nĩ tũĩ kwĩ maũndũ twĩkĩte ta families matagũkenetie Ngai, ĩtĩkĩra gũtuohera Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Ngai witũ wa kĩrĩkanĩro. Baba witũ wa matu-inĩ na mehia marĩa mehirio nĩ aciari aitũ Ngai, Mwathani mothe nĩ twahera baba witũ wa matu-inĩ, marĩa mehirio Ngai witũ nĩ our ancestors Ngai witũ wa matu-inĩ. Mwathani nĩ tũrahera Mwathani, kũrĩa guothe mambararirie magongona matagũkenetie Mwathani, magatuĩka ma gũtũcokera na tũgatuĩka a kũhera Ngai witũ. Mwathani nĩ twahera Mwathani, kũrĩa guothe mathire Ngai witũ makĩhoya mĩhianano kana magĩka maũndũ matagũkenirie Mwathani, Ngai witũ nĩ twahera Mwathani. Ngai witũ nĩ twaharagania magongona macio mothe Ngai, kĩgongona gĩothe gĩtarĩ gĩtaumĩte kũrĩ we Ngai, nĩ twaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na twahera Ngai, nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Mwathani, ĩtĩkĩra gũtuohera Mwathani. Ngai witũ nĩ tuoka harĩ we rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, tũgĩcokia ngatho Ngai witũ wa matu-inĩ gũkorwo twĩ muoyo Mwathani. Ngai witũ wa matu-inĩ, we do not take it for granted Ngai witũ. Nĩ tũĩ kwĩ andũ angĩ mekwendaga gũkorwo me muoyo Mwathani, no matirĩ ho Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa muoyo Ngai witũ, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ Ngai. Nĩ tũĩ kwĩ andũ me mathibitarĩ-inĩ Ngai, nĩ tũĩ kwĩ angĩ me mĩciĩ-inĩ marĩ na ruo Ngai witũ, no ithuĩ Ngai witũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha na tũgakorwo tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Thengio nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua Ngai, ona nguo cia kwĩhumba Mwathani, ona kũndũ gwa gũikara Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho. Nĩ wega Ngai witũ nĩ gũtũhe mawĩra, nĩ wega nĩ gũtũhe biacara Mwathani, nĩ wega nĩ gũtwenda na gũtũiguĩra tha Mwathani. Nĩ wega Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ gũtũmenyerera Ngai witũ wa matu-inĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ Ngai, ihinda rĩna maithori, ihinda rĩna kĩeha Ngai, ũgatũtigia matigari maku Mwathani. Ngai witũ amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci Ngai. Nĩ wega baba witũ wa matu-inĩ, nĩ wega Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa athuri aitũ Ngai. Mwathani thengio nĩ ũndũ wa ũguo mamenyereire na ũkamagitĩra Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa atumia aitũ Mwathani, thengio nĩ kũmenda na kũmagitĩra Mwathani. Thengio Ngai ona nĩ ũndũ wa youth aitũ
maitũ Ngai, airĩtu ona anake Mwathani. Nĩ wega Ngai witũ nĩ kũmagitĩra kumanagia na maũndũ maingĩ ma thĩ Ngai, ũkamagitĩra kumanagia na drugs na maũndũ maingĩ moru mekĩkaga Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra ciana citũ Ngai. Baba witũ wa matu-inĩ, ciana nĩ ciragerera maũndũ-inĩ maritũ Ngai. Ngai witũ wa matu-inĩ cikanyitwo mĩgwate Ngai. Amwe Ngai witũ magekwo maũndũ mena magigi Ngai. Amwe makahithwo na makoragwo Ngai. No nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ ũmenyereire ciana citũ Mwathani. Ngai witũ nĩ wega nĩ kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Amũkĩra ngumo na amũkĩre ũgooci. Nĩ wega nĩ bũrũri witũ Ngai. Thengio nĩ thayũ ũrĩa ũrĩ kuo Ngai. Thengio Ngai witũ ona nĩ freedom for worship Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũĩ kwĩ mabũrũri ona matahotaga gũkũhoya Ngai. No ithuĩ nĩ ũtũiguĩrĩire tha Ngai witũ na tũkahota Ngai witũ kũngana Ngai witũ wa matu-inĩ kanitha-inĩ waku mũtheru Ngai, na tũgoka gũgwĩta na ũgatũiguĩra tha Ngai. Nĩ thengio Baba witũ wa matu-inĩ. Thengio nĩ mawĩko maku Ngai. Thengio Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tha ciaku nyingĩ Ngai. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgooci Baba witũ wa matu-inĩ. Na rĩu Ngai witũ nĩ tũrerehe harĩ we Ngai, twĩna mabataro matiganĩte Ngai. Ugaga nĩ ũtũĩ Ngai witũ atĩ marĩtwa maitũ Ngai witũ me guoko-inĩ gwaku Ngai. Ũtũĩ o mũndũ Ngai witũ wa matu-inĩ. Baba witũ nĩ twakĩheana harĩ we Ngai. Kwĩ arĩa marakũrĩrĩra Ngai witũ mena ruo rũingĩ Ngai, ruo rwa mwĩrĩ Baba witũ wa matu-inĩ, me mathibitarĩ-inĩ Ngai. Amwe Ngai witũ nĩ twĩtanĩtio nao Mwathani. Amwe me mĩciĩ-inĩ marĩ na ruo rũingĩ Ngai. Baba witũ wa matu-inĩ macũthĩrĩrie Ngai. Ugaga Ngai witũ wa matu-inĩ we gũtirĩ mũrimũ ũtahonagia Ngai. Twaria kiugo gĩaku thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao Ngai. Twaria kiugo gĩaku thĩinĩ wao Baba witũ wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũmahonia Ngai. Ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Baba witũ wa matu-inĩ. Ngai witũ wa matu-inĩ twaheana arĩa marathiĩra through maũndũ maritũ Ngai. Baba witũ wa matu-inĩ maririkane Ngai. Reke Ngai witũ makũmenye na magwĩtigĩre Ngai, na mamenye atĩ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai. Reke mamenye tu Ngai witũ harĩ we hena thayũ Ngai. Harĩ we hena hinya Baba witũ wa matu-inĩ. Harĩ we nĩ harĩ ũhonia Ngai. Ũhonia wa mĩrimũ yothe Ngai. Mĩrimũ ya ngoro Ngai, ona gũtangĩka Mwathani. Ũtwĩraga Ngai witũ tũtigatangĩke ngoro Ngai witũ, no tũkwĩhoke Ngai witũ na tũheane mabataro maitũ na kũrĩ we Ngai. Mwathani ugaga wagaga gũtũhe tondũ tũtigwĩtagia Ngai. Baba witũ wa matu-inĩ twagũgwĩtia ũhonia Ngai. Twagwĩtia ũhonia Baba witũ wa matu-inĩ kũrĩ andũ aitũ Ngai, kũrĩ members aitũ Mwathani. Ngai witũ kũrĩ arĩa twĩtanĩtio nao Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha hwaĩ-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Baba witũ wa matu-inĩ nĩ thengio Ngai tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ Ngai. Nĩ tũĩ nĩ tũkũgĩa na testimonies Ngai witũ wa matu-inĩ, na andũ Ngai witũ nĩ megũkumbũra Ngai na mauge nĩ wĩkĩte Mwathani. Baba witũ wa matu-inĩ twaheana mĩciĩ itũ harĩ we Ngai. Mwathani mĩciĩ yakagwo nĩ we Ngai. Nĩ twamĩheana harĩ we Ngai. Twaheana athuri aitũ, atumia, ciana Ngai witũ wa matu-inĩ harĩ we Mwathani. Ĩtĩkĩra gwaka mĩciĩ itũ Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũka mĩciĩ-inĩ itũ Ngai. Twahoya thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai. Mwathani maũndũ maingĩ nĩ maronekana mĩciĩ-inĩ. Athuri makoraga atumia, atumia makoraga athuri ao Ngai. Ciana cikoraga aciari Ngai, ona aciari makagarũrũkĩra ciana Mwathani. Ngai witũ nĩ twaregana na njũragano Ngai. Nĩ twaregana Ngai witũ wa matu-inĩ. Twahoya thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai. Twahoya ũhonia wa family kuma kũrĩ we Ngai. Reke tũikare twendanĩte Mwathani, na reke Ngai witũ arie na ngoro citũ Ngai witũ wa matu-inĩ. Tũgũcokerere Baba witũ wa matu-inĩ tondũ Ngai witũ ugaga ona tũngĩgũcokerera nĩ ũgũtwĩtĩkĩra Mwathani. Nĩ twagĩgũcokerera ta families Ngai witũ. Reke Mwathani ũtwĩtĩkĩre na ũhonie ngoro citũ Mwathani. Ngai witũ twaheana biacara citũ moko-inĩ maku Ngai. Baba witũ wa matu-inĩ twahoya cirũgamie Ngai. Twahoya rũgame na ithuĩ Ngai witũ. Reke biacara citũ citikagwe Mwathani.
Mwathani. Ngai witũ na ihinda rĩa ritũha Ngai witũ, twahoya Ngai witũ atĩ ithuĩ nĩ ũkũrũgama na ithuĩ Ngai, twĩ ciana ciaku nawe wĩ baba witũ Mwathani. Na ugaga mwana ndangĩhoya mũgate aheo ihiga kuma kwĩ baba wao, kana ahoe thamaki aheo nyoka Mwathani. Twakĩhoya ũrũgame na ithuĩ Ngai, biacara-inĩ Ngai, mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo Mwathani, twamaheana kũrĩ we Ngai. Tũtigũbutwo mawĩra Mwathani, mawĩra maitũ matigũthira Ngai, tondũ tũrĩ ciana ciaku Mwathani. Nĩkĩo nĩ tweheana harĩ we Ngai. Mwathani Ngai witũ nĩ twaheana ciana citũ Ngai moko-inĩ maku ciĩ mathukuru-inĩ Ngai. Twahoya nĩ ũkũrũgama nacio Mwathani, atĩ Mwathani ciana citũ citikora Ngai, citikanyua drugs Mwathani, citikorĩra raha-inĩ wa thĩ Ngai. Mwathani nĩ cimanyagĩrĩra Ngai, magĩthoma Ngai witũ na magĩka maũndũ matiganĩte. No arĩa marĩkĩtie mathukuru Ngai, twahoya maririkane no mahe mawĩra Mwathani, tondũ Ngai witũ maũndũ mothe mega maumaga kũrĩ we Ngai. Twakĩhoya nĩ ũkũmaririkana rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, na tũtigũtangĩka rĩngĩ tondũ twĩ nawe Mwathani, tũtigũtangĩka rĩngĩ tondũ wĩ baba witũ Mwathani. Nĩ twakĩmaheana harĩ we Ngai. Mwathani Ngai witũ twaheana kanitha ũyũ moko-inĩ maku Ngai, tũkĩririkana our parish minister Reverend JK Ngai witũ na family yake Ngai witũ, twamũhoera mũgitĩre na mũmenyagĩrĩre Ngai hamwe na family yake Mwathani. Thiĩ na mbere na kũmũiyũrĩrĩria na kiugo gĩaku Ngai, thiĩ na mbere na kũmwĩka wega Ngai. Mwathani twaheana all the elders a kanitha ũyũ moko-inĩ maku Ngai. Mwathani hamwe na family ciao magitagĩre na ũkamathiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo, makĩruta wĩra waku Ngai. Thiĩ na mbere na kũrenew their strength Ngai witũ wa matu-inĩ, hinya wothe umaga kũrĩ we Ngai. Twaranaga nao Ngai magĩgũtungata Ngai na magĩka maũndũ matiganĩte Mwathani. Ririkana family ciao Ngai, cirathime Mwathani. Rora mawĩra marĩa marutaga Ngai, nao maririkane no mahingĩrie mabataro mao Mwathani. Ririkana ona deacons arĩa wĩcagũrĩire Mwathani. Ngai witũ nĩ twamambararia na kũrĩ we Ngai, magĩgũserve Ngai witũ, reke maserve in truth and in spirit Ngai. Ririkana ona hamwe na family ciao Ngai witũ, mawĩra mao na maũndũ mothe matiganĩte Ngai. Ririkana Ngai witũ arĩa othe marũgamĩrĩre ikundi Ngai witũ wa matu-inĩ, ikundi ciothe cia kanitha ũyũ Ngai, othe nĩ twamambararia na kũrĩ we Ngai. Baba witũ wa matu-inĩ, ririkana ona members a kanitha ũyũ Ngai. Mwathani o member wothe wĩtanĩtio na kanitha ũyũ twamaheana moko-inĩ maku Ngai. Mwathani marathime na rathime mawĩra mao Ngai, rathima biacara ciao Mwathani, rathima ciana ciao na family ciao Ngai witũ, arĩa othe marakũrĩrĩra harĩa mũndũ arĩ Ngai, kũringana na mabataro marĩa maragwĩtia Ngai, maririkane rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, mahingĩrie Ngai, tondũ wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai. Ngai witũ wĩ Mwathani mũtugi na mũthingu Ngai, kĩririkane o mũndũ na rita rĩake Ngai. Ririkana ona ciana ciothe ciĩtanĩtio na kanitha ũyũ Ngai, ririkana ona youth othe metanĩtio na kanitha ũyũ Ngai, makinyĩrie wega waku Ngai. Ona mena mabataro matiganĩte Mwathani, maririkane no tuĩka wa kũmahingĩria Ngai, makiumagara na magĩcoka Ngai, magitagĩre Ngai witũ, mathiũrũrũkĩrie na thakame ya Jesu Kristo. Twaria rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo harĩ o ũmwe witũ Ngai, tũgĩka maũndũ mothe matiganĩte Mwathani, tweheana harĩ we Ngai. Ona tũkĩambĩrĩria wiki ĩno Ngai, twahoya gũtongorio na kũmenyererwo nĩ we Ngai, twahoya gũtungatwo nĩ we baba witũ wa matu-inĩ. Ngai witũ twaiga service ĩno moko-inĩ maku Ngai, thengio nĩ harĩa tũkinyithĩtie Mwathani, thengio Ngai ona nĩ harĩa hatigarĩte Mwathani, no tũragwĩta na tũka-invite your Holy Spirit to lead us, King of all the kings. Twahoya Ngai witũ tũkĩheana ũrĩa ũgũheana kiugo moko-inĩ maku Ngai. Mwathani Ngai witũ tuĩka wa kũmũhũthĩra kũringana na ũrĩa we ũmũtũmĩte rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, naguo matũ maitũ mahingũre nĩgetha tũtuĩke a kũigua Ngai. Ngai witũ kũrĩa ũkwenda gũtũkania ũtũkanie, na kũrĩa Ngai witũ ũkwenda tũgarũrĩre na tũkũigue Ngai witũ, tũririkane rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ twakĩmũheana harĩ we Ngai, ĩtĩkĩra kũmwarĩria na kũmũhũthĩra Ngai witũ wa matu-inĩ. Twahoya Ngai witũ atĩ twarane na ithuĩ Ngai, ũtũigue
tũigue mwathani no tũririkane Ngai witũ wa matu-inĩ, na nĩkĩo nĩ twahoya macio mothe tũĩ atĩ nĩ waigua ona marĩa tũtanetia Ngai, ugaga ona tũtagwĩtĩtie nĩ ũkoragwo ũĩ Ngai. Nĩ twamambararia kũrĩ we na nĩ twetĩkia Ngai witũ nĩ waigua. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Ithe witũ wa ũrĩ igũrũ, mũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũtheri cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa witũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ wako ona ndingĩhota gũcokeria wega waku mwathani wakwa, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigua ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wakwa, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigua wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene mwathani wakwa, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na kuga wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tũgũtongorio nĩ Elder Alice Wachira. Bwana asifiwe. Mnaelewa? Umesikia ni nyinyi mnatakikana kuombewa? Haya, wakati wa kuombea watoto tusikaribiane sana. Nani ana memory verse? Na mtu ana memory verse? Hakuna memory verse. Nani anayo? Unayo? Haya, ni tukwamba kurugama tumbure kiria twitikitie witikio wa atumwo. Ni njitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetikia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ,
na ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, nĩ okaima kuo oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Tutaomba watoto. Mungu wetu na Baba yetu, twanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Kwa hakika tunakiri ya kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Asanti kwa mengi ambayo umetubariki nayo, na mojawapo ikiwa ni baraka ya hawa watoto ambao wako mbele zetu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya hawa watoto ambao wamekuwa ni wa baraka katika maisha yetu. Tukiwakumbuka wengine Jehova ambao hawana watoto, tukiomba nao ukapata kuwakumbuka, wakaweza kujua ile furaha ambayo inaletwa na watoto. Hawa watoto Jehova, tunakushukuru kwa sababu yao. Tukikumbuka yale yanayofanyika katika nchi hii, watoto wengine wanatoweka na wanapoonekana wakiwa katika hali ya kuhuzunisha. Tukishukuru kwa sababu umewalinda hawa watoto wetu Jehova, na utaendelea kuwalinda. Wakumbuke hawa watoto ambao wako hapa kanisani, na hata wale ambao wako shuleni, na wengine ambao wako mahali tofauti tofauti. Kwa sasa wataenda kufunzwa na walimu wao ambao wamejitolea kweli Jehova kuwafunza hawa watoto. Tukiomba utawapata kuwabariki hawa walimu, utawapa hekima. Na watoto wetu hawa Mungu wetu, tunakumbuka wewe ulikuwa kwa kimo, ukakuwa kiroho, ukapendeka machoni mwa binadamu na machoni mwa Mungu Mwenyezi. Tukiomba hata hawa watoto wetu wataongezeka kwa kimo, watapata kibali machoni mwako na hata machoni mwa binadamu, na hata watapata kubarikiwa nawe na utawapa hekima. Tukiomba Jehova utawazingira kwa damu ya mwana kondoo, na watakuwa ni watoto ambao wataendeleza nchi hii na hata kanisa. Tukiomba Jehova ya kwamba wazazi wao utawapa hekima, wakawalea kwa njia ifaayo, na yote yakitengenea Jehova, jina lako takatifu litainuliwa na litabarikiwa. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Mtaenda Sunday school sasa. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũinĩrwo nyĩmbo, na tũkũinĩrwo nĩ kwaya, na kwaya yarĩkia chanie macoke. Okej, ja, någonting innan jag vet det. Netoga kena mono ma
Ihinda rĩa Chania, atemesi twĩkĩre rwĩmbo rwitũ na to keep distance na tũtikarute mask. Chania. Israeli manyitetwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, twĩinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ene mũtũkenye. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Cia Ngai witũ twacinaga twĩgwĩtwara magongona ma njino ya mbere yake, ũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya
Mwathani agocwo. Nĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ karani witũ wa ACC. Nĩ thengio. Mwathani agocwo. Haleluya. Rekei tũhũrĩre acio othe maruta igongona rĩu rũhĩ na tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Amen. Amen. Gũtũkinyia hau atũkinyĩtie nĩ Ngai mwega, nĩ ahonoketie rũcinĩ rũrũ na no ndĩraigua kũmũtũũrĩra na kũmwĩra athiĩ na mbere andongoretie tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩtwa nĩ Beatrice Wangui wa Mũngai. No nyende kũmenya kana no twende kũmenya kana tũrĩ na ageni wĩ gũkũ, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka, no tũkũrio rũgame nĩgetha tũkũnyitie ũgeni. Twĩna mũgeni ũrũgame harĩa ũrĩ nĩgetha tũkũnyitie ũgeni. Twĩna mũgeni harĩa thutha, twĩna mũgeni ũngĩ, rekei tũmahũrĩre rũhĩ, tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Nayo kwaya ĩnyite ageni aitũ ũgeni. Tuna furaha kuwapokea wageni. Karibuni wageni wetu. Thengio mũno ageni aitũ na nĩ thengio mũno nĩ kwaya itũ na nĩ thengio nĩ the members aitũ nĩ ũndũ wa kũnyita ageni acio ũgeni. Na ageni acio mũkiuma harĩa, hena mwanake wĩ harĩa thutha, no twende oe marĩtwa manyu ũgere hau ũguo na namba cianyu cia thimũ, he mũndũ ũkũmwĩta na thimũ. Nĩ twamũnyita ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ John Kamau na athuri a kanitha ũyũ. Mũigue mwĩ kũrĩa kwagĩrĩire, mũigue mwĩ karibu mũno, na nĩ tũngĩkena korwo mwĩ gũkũ Thĩka mũretha handũ ha kũnyitanĩra na Kristiano arĩa angĩ, mũngĩtua PCA Thika Town Church kanitha wanyu. No ngorwo nĩ mũgũcoka kũrĩa mũthomaga, twarai ngeithi citũ. Nĩ tũgũthiĩ kwanĩrĩra maũndũ marĩa mekuo. Hena parish service, twĩna gĩthomo kĩa parish kiumia gĩkĩ gĩgũka mweri 27 wetandatũ. Parish yothe ĩgakorwo gũkũ, koguo tũgathoma hamwe na high level, na gĩthomo gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ wega mũnyite ũndũ ũyũ atĩ kiumia gĩkĩ gĩgũka tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe tu na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, tũgathoma hamwe na kanitha witũ wa high level. Kuma gĩkundi-inĩ kĩa atumia Women's Guild, mahoya ma o mweri magakorwo Juma ĩno ĩroka mweri 26 na magakorwo high level thaa 2:30. Kuma gwĩ gĩkundi kĩa njama PCMF nĩ magakorwo na prayer breakfast Juma mweri 26 na nĩ arũme othe magakorwo na prayer breakfast. Na thutha ũcio nĩ gwakorwo na seminar kuma thaa 1 nginya thaa 3:30. Seminar ĩno nĩ ya arĩa maramũrwo, nĩ gũkamũranwo kiumia, na arĩa othe maramũrwo nĩ marorio magakorwo
magoka semina ĩno ĩrĩa ĩgakorwo na guest speaker PCMF Director Reverend Henry Kaira, na kiumia mweri 27 nĩguo gũgakorwo na kwamũrwo kwa PCMF members, na nĩ marorio manyitanĩre na district representatives umenye makĩria ma ũrĩa gũgathiĩ na mbere mũthenya wa kiumia. Na ngĩanĩrĩra ũguo ndaririkana tũraria ũhoro wa athuri. Today is Father's Day. Today is Father's Day. Tara ũrĩa mũriganĩtie nake, if ongorwo nĩ a father or a prospective father, omwĩre congratulations. At a prospective father, omwĩre congratulations. Yeah, today is Father's Day, na nĩ wega kũririkana our fathers. Kwoguo na moima haha o mũndũ aririkane baba or somebody who is being referred to as a father, tumaririkane na tumahoere tondũ nĩguo kwagĩrĩire, nĩwa matũtongoragia, nĩo matwendete, they are the priests in our homes, na kwoguo nĩ tũmendete. Nĩ thengio. Hena kandi ndĩnayo ya gũcokia ngatho. Ĩno yumĩte from the Kiama's family. Family ya Kiama nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa twamanyitĩrĩire twĩta members, na tũkĩmahoera hĩndĩ ĩrĩa mami wao amatigire. Thengio nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda ritũ rĩa kuoya mũhothi. Tũgũtongorio nĩ Elder Joyce. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joyce Njoki wa Mũkundi. Jesu nĩ akenetie ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩ mũhonoku. Nĩ ngũria arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 marũgame. Nĩ mũndũ tũmenyerete kanitha-inĩ ũyũ mũndũ ekona gĩcunjĩ gĩa 10. Twarĩkanĩire tũgakĩrehe haha. Tondũ guo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ tũtwarage gĩcunjĩ gitũ kĩa 10 mbere ya kĩgongona kĩa Ngai. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kana mũndũ ũraikirie na mũtandao kiumia kĩu gĩthirĩte, kana mũndũ waikio ro rĩu, nĩ ingĩmoria marũgame nĩgetha tũkĩhoere twĩ hamwe. Rũgamai arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10. Twarĩkia kũhoera mũgũkĩrehe haha mbere. Mũkĩrehe haha mbere nacio deacons nĩ megũka. Deacons nĩ megũka nĩgetha nao maige ikabu haha ũguo nĩgetha members acio angĩ marehe mũhothi. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai wa Ngai ciothe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku igũrũ ritũ. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũtũkinyanĩirie mahinda maya. Nĩ wega nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ nĩgetha tũkuone na tũkũmenya mũno makĩria. Twacokia ngatho nĩ ciana ciaku aya marũgamĩte marĩ na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Mwathani tũragũthaitha tondũ nĩ kiugo gĩaku gĩtwathĩte atĩ indo iria ciothe watũhe tũkaririkanaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio. Aya maiguĩte mũgambo waku Ngai no kamenguũrĩria makamenya nĩ kĩhoto gwĩka ũguo. Tũramaneana moko-inĩ maku na tũkahoera iheo icio marehe atĩ Ngai witũ nĩ ũgũciamũra na nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra waku nyũmba-inĩ yaku. Tũgagũthaitha tondũ wĩ Ngai wa ma na Ngai wa kĩhoto. Ciĩranĩro ciaku iria wĩrĩire arĩa mathĩkagĩra mũgambo ũcio, Ngai witũ atĩ nĩ ũrĩtũirigagĩra, atĩ na nĩ ũrĩtũhingũragĩra mĩrango ya igũrũ na ndirica cia igũrũ,
ugatwira tukugerie ati na nitukuona ugitwika maundu manene na mamagegania. Jehova ngoro yaku igira ukenio ni gwika ndungata ici ciaku rucini rwa umuthi, tikira kumakinyiria wega waku. Ni twagucokeria ngatho na twakugatha ni undu wa iheo cio maruta. Ngai witu marathime na urathime iheo icio, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. Tungiuria aria deacons moke iheo icio cianyu umirai haria mbere mucitware ithanduku-ini ria gicunji gia 10 riri riandikitwo tithe box. Oguo mukurugamite ukai mwikire hau. Now deacons ukai, deacons muigirire ikabu haha na wandu aria angi nigetha marehe muhothi. Turirikane kuu iguru nakuo na nigetha turehe iheo citu, tukurehe iheo citu haha, andu othe mahere iheo citu haha, na amwe magere hari uguo, tutikende gukimana muno tondu ikabu ni nyingi. Twambiririe guka Rogedoine no mumenyewe gotaregada newe tekene tatiga goya bewo koine wake toka hoto deto shiado deria wena hinyo menyewega newe tekene tio menyidiado Jesone mokori wa kerede hare amare bere rogedoine baraya mwereine maikaire atea ne kware athena rogedoine na meago na ikeno cia gũkũ thĩ Hingo ciothe maromagerera Mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ tũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Indo ciothe njega na nginya rĩrĩ ciumaga kũrĩ we Ngai, na ici nĩ imwe cia irio tũhete. Ici ciarutwo nĩ andũ aku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, maciamũrania na irio ingĩ nyingĩ Ngai witũ mahete marehe mũhothi nyũmba-inĩ yaku, tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga atĩ ti wega gũka nyũmba-inĩ yaku moko matheri. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wacio na aruti arĩa maruta Ngai. Mwathani cirathime igĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai wa kũhunjia ndũmĩrĩri yaku Ngai, ithute wĩra ũcio na ikũgocithie. Mĩhuko ĩyo cioima ĩtĩkĩra kũmahe kĩndũ na kĩngĩ, arĩa matangĩona gĩa kũheana Mwathani wĩtĩkĩre onao kũmaiguĩra tha na kũmarathima. Rathima mawĩra maitũ, rathima biacara citũ Ngai witũ, tondũ nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Arĩa maracaria mawĩra Ngai witũ maririkane, arĩa mena biacara igwĩte maririkane, na ithuothe Ngai witũ ũtũrathime nĩ twagũthaitha. Indo ici gĩcitherie Ngai, nĩ tondũ nĩ ciarehwo mbere yaku na nĩgetha ituĩke cia kĩrathimo nyũmba-inĩ yaku. Tondũ nĩ ihoya ritũ ya wĩtĩkio wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Rĩu nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ
na athomi nĩ magũtwĩra kũrĩa kuma ũrĩa Samueli wa mbere. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ, ha marĩtwa njĩtagwo Philoangu wa Mbũgua, na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ niĩ ngũmũtongoria ithomo ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma Samueli wa mbere 17 kwambĩrĩria hau 20 nginya 37. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma Samueli wa mbere 17 kwambĩrĩria hau 20 nginya 37. Ngwĩhoka ithuothe twĩ hau na no tũthikĩrĩrie. Daudi agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, nacio mbũri agĩcitigĩra mũcirori. Akĩoya indo, agĩthiĩ o ta ũrĩa Jesse amwĩrĩte. Agĩgĩkinya harĩa ngari ciaigĩtwo, o ihinda rĩrĩa mbũtũ cia athigari ciathiaga na mbere ikarũe, ikiugagĩrĩria nĩ ũndũ wa mbara ĩyo. Nao Aisiraeli na Afilisti magĩthambania ita, o gĩtungati gĩkĩng'ethanĩra na kĩrĩa kĩngĩ. Nake Daudi agĩtiga kĩrĩa akuĩte na mũndũ ũrĩa waikaragia indo, agĩteng'era gĩkundi-inĩ gĩa ita, na akinya harĩ ariũ a nyina akĩmageithia. 23. Na rĩrĩa aragia nao-rĩ, atĩrĩrĩ, njamba ĩyo ti Goliatho Mũfilisti wa kũu Gathu, agĩkiumĩra mĩhari-inĩ ya Afilisti, akĩaria ciugo o ta iria yaragia hĩndĩ ciothe. Nake Daudi agĩcigua. Nao andũ othe a Isiraeli mona mũndũ ũcio makĩmũrĩra, magĩkĩmwĩtigĩra mũno. Andũ acio a Isiraeli magĩkĩũrania atĩrĩ, ĩ nĩ mũrona mũndũ ũyũ ũkĩte, ti itherũ aroka kũnyararithia Isiraeli. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ mũraga mũthamaki nĩ ekũmũtongia, amũhe ũtonga mũingĩ na amũhe mwarĩ. Ningĩ atũme nyũmba ya ithe ĩrekerwo ũruti wa igoti thĩinĩ wa Isiraeli. Nake Daudi agĩkĩaria na andũ arĩa marũngiĩ hakuhĩ nake, akĩũria atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩũraga Mũfilisti ũyũ eherie rũmena harĩ Isiraeli egwĩkwo atĩa? Nĩ ũndũ-rĩ, Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũru nake nũ ũkũnyararithia itungati cia ita cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo? Nao andũ acio makĩmũcokeria ũhoro ta ũcio, makiuga atĩrĩ, ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa ũrĩ mũraga egwĩkwo. 28. Nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na andũ acio. Eliabu agĩgĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi, akĩmwĩra atĩrĩ, nawe nĩkĩ wũiyĩrĩte gũkũ? Na nũ ũtigĩire mbũri tũbũri tũrĩa tũtarĩ tũingĩ kũu werũ-inĩ? Nĩ njũĩ mwĩtĩo waku na ũmaramari wa ngoro yaku, nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũke gũkũ nĩ atĩ wĩrorere mbara. Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ ndagĩka atĩa? Githĩ to kũũria ndĩroria? Agĩkĩhũgũka akĩmũtiga, akĩrora he mũndũ ũngĩ, akĩaria ũhoro o ta ũcio, nao andũ makĩmũcokeria ũhoro o ta ũcio wa mbere. Na rĩrĩa ũhoro ũcio Daudi aragia waiguirwo-rĩ, andũ makĩiguithia Saũlũ, nake agĩkĩrekania agetwo. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ nĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake. Nĩ niĩ ndungata yaku ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Nake Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, we ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũcio, nĩ ũndũ we ũrĩ o mũndũ mũnyinyi, nake atuĩkire mũndũ wa ita kuma arĩ o mũnyinyi. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndeithagia mbũri cia baba, na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba yanyita kagondu ka rũũru, ngamĩrũmĩrĩra ngamĩgũtha, ngakaruta kanua kayo. Na rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra, ngamĩnyita nderu ciayo,
ngamĩgũtha ngamĩũraga. 26 niĩ ndungata yaku nĩ ndoragire mũrũthi ona nduba cierĩ, na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũru onake egũtuĩka o ta ĩmwe yacio, kuona atĩ nĩanyararithĩtie itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthu kĩa mũrũthi ona kĩa nduba-rĩ, nĩwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, thiĩ, Jehova nĩegũikara hamwe nawe. Mwathani arathime ciugo ciake. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ na mbere hau twakinyia, twambie kamũhari ka 38 tũkinyie 97 na kenda. Nĩ ngũmũthomera njĩtagwo Esther Wambui, na niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ mũno. No twambĩrĩrie. Nake Saũlũ agĩkĩhumba Daudi nguo ciake, agĩcoka akĩmwĩkĩra ngũbia ya gĩcango mũtwe. Ningĩ akĩmũhumba nguo ya gĩthũri ya gĩcango. Nake Daudi akĩoha rũhiũ rwa njora igũrũ rĩa nguo icio, agĩtĩka kũgeria gũkinyũkia nĩ ũndũ ndacigeretie. Daudi agĩcoka akĩĩra Saũlũ atĩrĩ, ndingĩhota gũthiĩ na ici nĩ ũndũ ndirĩ ndacigeria. Nake Daudi agĩciruta, agĩkĩnyita rũthanju rwake na guoko, agĩthurĩra tũhiga 5 tũnyoroku atũrutĩte karũĩ-inĩ, agĩtwĩkĩra kondo-inĩ ka mũrĩithi karĩa arĩ nako, na nĩ kondo karĩa ekagĩra tũindo twake. Nakĩo kĩgũtha agĩkĩnyita na guoko, agĩgĩkuhĩrĩria Mũfilisti ũcio. Nake Mũfilisti ũcio agĩthiathia agĩkuhĩrĩria Daudi. Nake mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra ngo agĩthiĩ mbere yake, na rĩrĩa Mũfilisti ũcio abarangire aingĩre, tũcokere namba 40, agĩkĩnyita rũthanju rwake na guoko, agĩthurĩra kĩgũtha tũhiga 5 tũnyoroku atũrutĩte karũĩ-inĩ, agĩtwĩkĩra kondo-inĩ na mũrĩithi karĩa arĩ nako, na nĩ kondo karĩa ekagĩra tũindo twake. Nakĩo kĩgũtha agĩkĩnyita na guoko, agĩkuhĩrĩria Mũfilisti ũcio. Nake Mũfilisti ũcio agĩthiathia agĩkuhĩrĩria Daudi. Nake mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra ngo agĩthiĩ mbere yake, na rĩrĩa Mũfilisti ũcio ambagĩrĩria akĩona Daudi akĩmũnyarara, nĩ ũndũ arĩ mũndũ o ũguo mũnyinyi, mũtune mwĩrĩ na mwega gĩthithi. Mũfilisti ũcio akĩĩra Daudi atĩrĩ, kaĩ ndĩ ngui atĩ nĩkĩo ũgũka kũrĩ niĩ na thanju? Mũfilisti ũcio akĩrũmĩrĩra Daudi akĩgwetaga ngai ciake. Ningĩ Mũfilisti ũcio akĩĩra Daudi atĩrĩ, ũka harĩ niĩ na nĩngũnengera nyamũ cia rĩera-inĩ na cia werũ nyama cia mwĩrĩ waku. Daudi akĩĩra Mũfilisti ũcio atĩrĩ, we ũgũka harĩ niĩ na rũhiũ rwa njora na itimũ rĩa wenjerere na rĩa kĩberethi, no rĩrĩ niĩ ngũka harĩ we rĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũnene wa ita, Ngai ũrĩa mwene itungati cia Isiraeli, iria we ũnyararithĩtie. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo Jehova egũkũneana moko-inĩ makwa, na nĩngũkũgũtha njoke ngũtinie kĩongo kĩehere mwĩrĩ-inĩ waku. Nacio ciimba
cia andũ a ita a Afilisti nĩ ngũcineana ũmũthĩ harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ona cia gĩthaka cia Afilisti. Nĩ ngũcineana ũmũthĩ harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ na ona cia gĩthaka cia gũkũ thĩ, nĩgetha andũ othe gũkũ thĩ mamenye atĩ Ngai wa Isiraeli e hamwe nawe. Ningĩ nĩgetha ũngano ũyũ wothe ũmenye atĩ Jehova ndahonokagia na rũhiũ rwa njora kana itimũ, nĩ ũndũ ita nĩ cia Jehova na honokanagia na tũcokere hau 46. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Jehova egũkũneana moko-inĩ makwa, na nĩ ngũkũgũtha njoke ngũtinie kĩongo kĩehere mwĩrĩ-inĩ waku. Nacio ciimba cia andũ a ita cia Isiraeli nĩ ngũcineana ũmũthĩ harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ona cia gĩthaka cia gũkũ thĩ, nĩgetha andũ othe a gũkũ mamenye atĩ Ngai wa Isiraeli e hamwe nawe. Ningĩ nĩgetha ũngano ũyũ wothe ũmenye atĩ Jehova ndahonokagia na rũhiũ rwa njora kana itimũ, nĩ ũndũ ita nĩ cia Jehova na nĩ ekũmũneana moko-inĩ maitũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũfilisti ũcio agwatire gũthiĩ gũkuhĩrĩria Daudi nĩguo macemanie-rĩ, Daudi akĩhiũha agĩteng'era arorete harĩa ita yanunĩtwo agĩtũnge Mũfilisti ũcio. Daudi agĩgĩikia guoko kondo-inĩ gake akĩruta kahiga akĩhiũria akĩgũtha Mũfilisti ũcio o thithi, nako kahiga agĩtonyerera thĩinĩ wa thithi akĩgwa ũthiũ ũgĩtheca thĩ. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia namba 257 nyĩmbo iria ngũrũ na iria njerũ namba 323. Show
ma Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku atĩ rĩrĩa rĩothe watũtirĩra gĩthithi kĩeha kĩrĩa tũkoragwo nakĩo Mwathani no gũthira gĩthiraga, na nĩkĩo tũgũkũgoca na tũgũtĩie mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo nĩ ũtũrehete thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa nyũmba yaku nyamũre Mwathani, na nĩgetha ũtũririkanie atĩ wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha Mwathani ũtũhe mwĩhoko atĩ nĩ ũgũtũtirĩra gĩthithi na kĩo kĩeha kĩrĩa tũrĩkorwo nakĩo no gũthira kĩrĩthira. Kĩarie na ngoro citũ Baba, tuĩka gũtwarĩria, tuĩka gũtũmĩrĩria na gũtũhe hinya. Mwathani tũgĩthiĩ gũikara thĩ na niĩ ndigwo ndũgamĩte gatũrũme ka ũthingu, ngahoya ũtuĩke wa kwaria na ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ũkorwo ũkĩaria na ngoro cia ciana ciaku. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Mwathani agocwo ngeithia rĩera-inĩ. Amen, amen, amen. Ndĩ mwega, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, nĩ akoretwo mwega na mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ndĩmuonete akĩndũgia ikĩro itigaine. Nĩ ngũkena nĩ Mwathani gũtũhe kanya gaka ga gũcemania ona kũgayana kiugo hamwe. Njĩtagwo Titus Kamau wa Kariũki, na Mwathani nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ atwĩrĩire atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũtũgaĩra kiugo thĩinĩ wa service ĩno. Hĩndĩ ya twareragwo nĩ twaheagwo ng'ano cia marimũ. Mwathani agocwo. Ng'ano ciake cia marimũ, na nĩ ciatũmaga ũtukũ na tũtingiuma nja tũgetigĩra marimũ, na nĩ twakĩragwo nĩ manene anga mekanua na haha thutha anga nĩ marĩ ritho rĩmwe, na tũgagĩcorerwo mbica ya kĩndũ kĩnene kĩrĩ guoya. Ndiũĩ kana nĩ wahetwo ng'ano cia marimũ we. Na nĩ twacoragĩrwo mbica ya kĩndũ ũtangĩrũa nakĩo, kana kĩndũ ũngĩkorwo nĩ ũkũrũa nakĩo nĩ ũgũbatara ũkorwo wĩbangĩte wega. Na rĩmwe mũtũrĩre-inĩ nĩ tũgĩkoraga tũkĩgerera maũndũ maritũ na manene, na maũndũ mangĩringithanio na marimũ mau tweragwo. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aharĩrĩirie kwaria na ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ ũhoro wĩgiĩ kũrũa na marimũ ma mĩtũrĩre. Bwana asifiwe. Facing the giants of life, kũrũa na marimũ marĩa mangĩkorwo magĩtũgũmĩra mĩtũrĩre-inĩ, kũng'ethanĩra na marimũ macio. Kwĩ maũndũ tũgeragĩra ta andũ, kwĩ maũndũ tũgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa tũgũtũũra thĩinĩ wa mũtũrĩre, na mangĩ magatũma tũigue guoya mũno, mangĩ magatũma tũtuĩke andũ a kũũrwo nĩ wĩtĩkio wao, mangĩ magatũma tũtuĩke andũ a gũte indo nyingĩ rĩrĩa tũkũgeria kũhũrana na marimũ na iũndũ nditũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na rĩmwe tũgekora nĩ ũndũ wa harĩa tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata, harĩa tũrĩ thĩinĩ wa society, harĩa tũrĩ thĩinĩ wa family citũ, tũgakorwo tũrĩ andũ mena guoya, tũgakorwo tũrĩ andũ mohetwo na mĩnyororo, andũ matangĩhota kwĩyaria, andũ matangĩhota kũhoya ũteithio, tondũ nĩ ũraigua maũndũ marĩa tũragerera nĩ maũndũ maritũ, nĩ maũndũ ma thoni, nĩ maũndũ mangĩtũma ũigua ũmenetwo. Na koguo ũgagĩtũũra wohetwo, ũgagĩtũũra ũnyitĩtwo mĩgwate, ũgagĩtũũra wĩ mũndũ wĩ ngombo ya maũndũ maritũ marĩa makũrũmagĩrĩra. Bwana asifiwe. Rĩmwe twahota gwĩkora nĩ tũrũaga na macira ma mĩciĩ na ngũĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũgakora ona tũtiaranagĩria na arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ tondũ nĩ tũrũagĩra mĩgũnda. Nĩ kwĩ mũndũ wa gũtunyire kĩndũ na mũtũũraga magoti-inĩ mũgucanagia, na nĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ, Mwathani, nĩkĩ gĩatũmire niĩ ndũre ndũaga na maũndũ ta maya?
na tondu wa wira uria urutaga rimwe ni wiguaga ta uhinyagiririo tondu ndungienda kumenyeka maundu maria uragerera. Rimwe tugakora ni turarua no horo wa njohi no riu thiini wa miturire itu ona thiini wa family itu. Mwathani agocwo. No kaigua ati uhoro uyu ni ugutindikire muno tondu andu anyu no kuninwo maraninwo ni njohi, no kuninwo maraninwo ni ndawa, ciana ciaku ni cingereire. Warora family yanyu kaga mwihoko na kirigiriro tondu ni uraigua haha hena irimu ndirarua nario, na o uria ndirageria gutindikana nario noguo ndirona rindituheire, noguo ndirona nirikundoria. O ageria guthie kugeria andu ukona irimu riri nirigutindikire. Warora ihiko thiini wa family yanyu ukona gutire kihiko kirarugama, ona warora giaku ukona noguo kirathie kuhana. No karigua atiriri ndirua atia na marimu maya mari thiini wa muturire, ndirirua atia na maundu maria ndiragerera ta bururi maundu maria turagerera haro cia thutha wa ithurano turirua nacio atia tondu na twarora wega turona tari oho twerekeire gucoka. Tukeyuria atiriri tandu turihota atia gutorania na iundu iria turagerera. Na Mwathani ni aratwira muthenya uyu wa umuthi miaraho ino ati no kuhoteke tung'ethanire na marimu maya tumahure na tumahote. Bwana asifiwe. Ati no kuhoteke no tung'ethanire namo tumahure na tumahote. Na tugatumira kiugo gi thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 17 twathoma kuma muhari wa 20 nginya wa 49. Na nĩ rũgano tũĩ mũno twanjirie gũthomithio o kuma rĩrĩa twarĩ church school, ũhoro wa Daudi na Goliath. Tũgakĩrwo Goliath arĩ mũnene, nĩetigĩrĩtwo, gũtirĩ ũngĩamũhũrire, no akĩrũndwo nĩ kahũni kanini getagwo Daudi. Daudi arĩ mũriũ wa mũthuri wetagwo Jesse, na nĩ arĩkĩtie gũitĩrĩrio maguta oyo thamaki kuma kũrĩ Saul ũrĩa wakoretwo agĩthamaka Isiraeli ihinda-inĩ rĩu. Na wĩra wake mũnene warĩ wa kũrĩithia, na atindaga kũrĩa gĩthaka-inĩ akĩrĩithia. No he wĩra ũngĩ ahetwo nĩ ithe wa gũtwaragĩra ariũ a nyina indo iria mangĩkorwo marabatara kũrĩa haro-inĩ. Na koguo mũthenya ũyũ nĩ akorirwo atĩ nĩ ekumagarĩte akahingie wĩra ũcio ũmwe wa gũtwara mabataro ma ariũ a nyina kũrĩo kũrĩa haro-inĩ. Na agĩkinya agĩkora nĩ hĩndĩ kũreharĩrio gũthiĩ haro-inĩ, agĩkora nĩ hĩndĩ kũrebangwo, na agĩkuhĩrĩria na akĩanjia kũigua Goliath akĩhana ta ekũnyũrũria Isiraeli, akĩmera ona inyuĩ no mũrute mũndũ ũmwe kĩarũe na niĩ, no mũrute mũndũ ũmwe kĩang'ethanĩre na niĩ tũkĩrũe. Na hĩndĩ ĩrĩa ciothe ciana cia Isiraeli maiguaga ũguo nĩ moraga na guoya mũingĩ na makoigĩrĩria. Na Saũlũ nĩ arutĩte kĩheo, akoiga mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo no ahote kũũraga mũndũ ũrĩa, nĩngehereria andũ ao kũrĩha igoti, nĩngamũhe mwarĩ wakwa ũmwe atuĩke mũtumia wake, ona nĩngamũhe ũtonga mũnene. Nake Daudi agĩgĩthiĩ akĩũragĩrĩria ũrĩa nũ, ũrĩa ũkũmũraga egwĩkwo atĩa. Na mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ mũkũrũ agĩkĩigua. Na ta ũrĩa mũkĩũĩ, firstborn nĩ monaga ithuĩ lastborn ta tũtarĩ ũndũ tũngĩka.
na nĩ akĩmũririe we tiga gũka kwĩrorera haro nĩkĩ ũgĩrire gũkũ na kamwana kau gakĩmũcokeria o ũrĩa ithuĩ last born tũtakoragwo maũndũ maingĩ tũragia tũhoreire akĩmũria atĩrĩrĩ niĩ tiga kũria ndoria nĩ ũkĩrĩ na ũru Bwana asifiwe tuko tũrĩ ahoreri piũ ithuĩ last born tuko tũrĩ ahoreri no first born matiendaga gũtuana mationa hata kũrĩ ũndũ tũngiuga ona mũciĩ wĩra witũ no gũtũmwo na mũtionaga nĩ twanenehire Mwathani agocwo twakai muonage nĩ twanenehire rĩu Daudi akiuga niĩ tiga kũria ndakĩũria nĩ ngiuma na ũru magĩtigana na Saũlũ nĩ aiguire he kamũndũ karorĩrĩria na agĩkoria mũndũ ũrenda atĩa akiuga nĩ ndaigua maũndũ marĩa wĩranĩire na nĩ kahũni kau nĩ geka mwana kanini gatarĩ mũtumia ũiguo kũheo mũtumia tũhũ na gũtirĩ kũracia gũtirĩ kĩ tũhũ na nĩ mwarĩ wa mũthamaki no mũhaka nĩ aiguire enticed na akiuga he kaũndũ ingĩgĩka na akĩra Saũlũ niĩ ũngĩhe kanya no ng'ethanĩre na njamba ĩrĩa tondũ nĩ ĩratũnyũrũria ũru na agĩgĩkĩrwo nguo akĩremwo nĩ gũthiĩ nacio akiuga reke thiĩ njemanie nake ũguo hana na nĩ twatarĩrio nĩ ahotire kũmũrũnda na akĩmũraga na ũgĩtuĩka mũhotani mũnene kũrĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli no he maũndũ matatũ Mwathani arenda gũtũthomithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kumana na ũhoro ũyũ wa mbere nĩ kũng'ethanĩra na marimũ ma mũtũrĩre ũrĩ na ũira Bwana asifiwe facing the giants of life with a testimony Bwana asifiwe rĩrĩa Daudi athire gwĩ Saũlũ amwĩrire niĩ ndindaga gĩthaka ngĩrĩithia mahiũ ma baba na hĩndĩ ĩrĩa mũrũthi na nduba cioka ndĩciteng'eragia ngahonokia mahiũ ma awa na ngaciũraga na kwoguo ona Mũfilisti ũyũ no ndĩmwĩke ũguo ena ũira wa ũrĩa Ngai amwĩkĩire ena ũira wa ũrĩa Ngai amũhotanĩire thĩinĩ wa rũru na kwoguo nĩ aroiga atĩrĩrĩ o ta ũguo noguo Ngai ekũhotanĩra ena ũira wa ũrĩa Ngai anamwĩkĩra na kwoguo ena gĩtũmi gĩa kũng'ethanĩra na irimũ rĩrĩ no he challenge ĩmwe tũrĩ nayo na ĩrĩa Mwathani aratũhe mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa kũringithania tondũ mũndũ nĩ angĩoririe Daudi atĩrĩrĩ kawa akĩringithania Goliathũ na nduba Bwana asifiwe kawa akĩringithania nyamũ ya gĩthaka na irimũ gĩthemba gĩkĩ no Daudi aroiga niĩ Ngai ũrĩa wahotanĩire niĩ ndirenda kũringithania kana tũũira tũu twarĩ tũnini kana mathĩna marĩa mangorete marĩ manini ũrĩa wahotanĩire no Ngai ona maya manene no Ngai Bwana asifiwe rĩmwe nĩ tũrang'etherwo nĩ kĩũndũ mũthenya wa ũmũthĩ no twakĩrora tũkoiga atĩ niĩ ndirĩ ndaringa rũĩ ta rũrũ ndanaringa tũngĩ no twarĩ tũnini rũrũ nĩ rwaneneha ũrĩa wakũringĩtie tũu nĩ Ngai angĩkorwo wĩna ũira Ngai nĩ akũringĩtie rũĩ ona rũrũ rũnene no egũkũringia Bwana asifiwe tũtikae kũringithania tũtikae kũrora tuone ta tũu twarĩ tũmathĩna tũnini ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo watũgeraga twarĩ tũnene na nĩ twakũmakagia Bwana asifiwe ũngĩrora mũthenya wa ira ũrore mũthenya wa iyo ũrore maũndũ wagerete nĩ magwĩkĩrĩte guoya nĩ matũmĩte ũhinyĩrĩrĩke
Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ, ũka na wĩira wa mũthenya wa ira wa ũrĩa Mwathani aragwĩkĩire, ona ũmũthĩ no egũkũringia. Daudi aroiga atĩ Mũfilisti ũyũ ngũmwĩka ũguo ndekire nduba. Bwana asifiwe. Na njĩra ĩngĩ aroiga atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ kĩ haha gĩgũtuĩka ũira, ngũkĩgarũra kiume gũtuĩka kĩũndũ gĩa kũmakia ũtuĩke ũira wa ũrĩa Ngai ekaga. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ ũragerera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndiũĩ nĩkĩ ũrarora ũkona kĩhana kĩrĩma. Ngai arakwĩra no ngũgarũranĩrie ũtuĩke ũira. Bwana asifiwe. Ngai no aũtue ũira thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ririkana ũrĩa Ngai aragwĩkĩire mũthenya wa ira. Na gĩthũngũ tũroiga atĩrĩrĩ, yesterday's testimonies are ingredients to today's testimony. Bwana asifiwe. Maũndũ marĩa ũragereire ira nĩ megũgũteithia ũgĩe na ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũrĩa wakũheire wĩra nowe ũgũkũnyitĩrĩra wĩra-inĩ ũcio. Bwana asifiwe. Ngai ũrĩa wakũheire idea ya kwanjĩrĩria biacara nowe ũgũtũria biacara ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa wakũheire kĩhiko nowe ũgũkĩrũgamia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa wakũheire mwana nowe ũkũmũrera na amũgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ we wahotire gwĩka ũguo, no ahote ona gũtũũria. Rora marĩa aragwĩkĩire ira, rora marĩa aragwĩkĩire mwaka mũthiru, rora mũtũrĩre-inĩ waku anakũringia maigana, ũgĩe na hinya, ũgĩe na ũira atĩ ona marĩa ũrarora ũmũthĩ no arĩkũhotanĩra. In the name of Jesus. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ kũng'ethanĩra na marimũ ma mũtũrĩre na wĩtĩkio. Faith is total trust. Kũgĩa na wĩhokeku atĩ nĩ ũkũhota kwĩhoka Ngai ũtekũgĩa na mĩbango ĩngĩ, ũtekũgĩa na kuga atĩ niĩ haha reke ndĩbange. Bwana asifiwe. Umenyete Mwathani. Daudi aroka etĩkĩtie Ngai wake ũrĩa wamũhonokirie. Bwana asifiwe. Na aroka akĩmenyaga ndaroka na maũndũ maingĩ. Akorintho wa kerĩ 5:7 yugaga ti ũndũ wa kĩrĩa tũrona no nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. It is by faith not by sight. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio nĩkĩo tũkũhotana. Nĩ ũndũ wa ti ũndũ wa maũndũ marĩa maroneka. Ageririe nginya gwĩkĩrwo nguo iria ciathondeketwo atĩ nĩgetha wacemania na irimũ rĩrĩ rĩremwo nĩ gũkũhũra, no akiuga ona ici ndingĩhota. I want to magnify my God. Bwana asifiwe. Niĩ ona ici ndingĩhota, ndĩrenda gũthiĩ na Ngai wakwa ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ekũnduta thĩna-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Ngai arotũteithia kũmenyana na Ngai, kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka makĩria atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha nĩ ũkuga nĩ ngũthiĩ ndĩhokete Mwathani. Bwana asifiwe. Tondũ no wĩcirie korwo irimũ rĩrĩ Goliath nĩ macemanirie na Daudi amũnyite ũrĩa angĩamwĩkire, no athire etĩkĩtie atĩ Ngai wake nĩ ekũmũhonokia, atĩ Ngai wake nĩ ekũmũtoranĩria. Ngũthomaga ngaigua atĩ athire na tũhiga tũtano oete handũ karũĩ-inĩ
Oguo ona ndoete twaguka kurwa. Bwana asifiwe. Ndoete twagwika atia? Twaguka kurwa. Ona Daudi akiuma muciĩ ndokĩte kurwa, okĩte kurehe mabataro malo ya nyina. Bwana asifiwe. No nĩ okĩte kamondo-inĩ gake eigĩire tũhiga tũtano. Mwathani agocwo. Nĩ okĩte na kamondo-inĩ gake eigĩire tũhiga tũtano. Kamondo-inĩ gaku rĩ ũigaga kĩ? Bwana asifiwe. Ati kamondo-inĩ karĩa aigaga tũindo kĩ? Twake. Kamondo-inĩ gaku rĩ ũigaga kĩ? Mwathani agocwo. Kamondo-inĩ gaku ka ngoro rĩ ũigaga kĩ? Nĩ ũigaga kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩngĩgũteithia hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ haro-inĩ. Kamondo-inĩ gaku ka ngoro rĩ nĩ ũigaga wĩtĩkio wa gũgũteithia kũhũrana na maũndũ marĩa ũngĩcemania namo. Kamondo-inĩ gake karĩigaga tũindo twake. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kamondo. Bwana asifiwe. Na ndũkarore handbag. Twĩ handbag tũiguaga ikuaga indo nyingĩ. Bwana asifiwe. Handbag njiguaga no ĩthiĩ na mũndũ ũcio akinya rĩ enda kũnyua soda hoime cuba emuti ya soda. No kũigua ndaiguire ndikĩũĩ. No niĩ ndĩraria ũhoro wa kamondo gake. Kamondo ka ngoro. Kwĩ maũndũ mangĩtũma ũhithũkĩrwo nĩ thũ na ĩkũnine nĩ ũndũ wa tũũndũ tũrĩa wĩigĩire kamondo-inĩ gaku ka ngoro. Gĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa kamondo karĩkũ? Kau. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wacemania na iũndũ nditũ nĩ ũgũthiĩ ugĩte niĩ ndĩhokete Ngai, ndĩna mwĩhoko, ndĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ekũhotanĩra. Wa gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũngana na marimũ ma mũtũrĩre thiĩ na rĩtwa rĩa Ngai. Bwana asifiwe. Amwĩrire ũranjũkĩra na matimũ no niĩ ndagũkora na rĩtwa rĩa Ngai. Bwana asifiwe. Hena ũtiganu mũnene gatagatĩ ka thigari na Saũlũ na Daudi. Saũlũ na thigari ciake omoĩ atĩ nĩo marahũrwo nĩ Afilisti. No Daudi oĩ atĩ nĩ Ngai wake ũrarũo nake. Mwathani agocwo. Nĩ amenyete atĩ haro ĩno ti yake nĩ ya Ngai. Koguo niĩ ndagũkora na rĩtwa rĩa Ngai. No Saũlũ ecirĩtie nĩwe ũrahũrwo. Na nĩkĩo waiguĩte ona nĩeranĩire iheo. Ndigetie igoti rĩngĩ kwanyu. Nĩngũkũhe mũtumia. Nĩngũkũhe ũtonga. Tondũ eciragia nĩwe ũreka atĩa? Ũrarũo nake. No Daudi nĩoĩ atĩ Afilisti mararũa na Ngai wake. Koguo agĩthiĩ kũmakora, aramakora na rĩtwa rĩa Ngai wake. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũrũa na maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre, menya Ngai oigaga atĩ nĩ akũĩ ona ũtarĩ wagĩa nda ya mami wanyu. Na koguo tiwe ararũa nawe, ararũa na Ngai ũrĩa wakũmbire. Hĩndĩ ĩrĩa Saitani ararũa na kĩhiko gĩaku, Ngai nĩwe wombire kĩhiko na nĩwe wanjĩrĩirie kĩhiko. Koguo tiwe ararũa nawe, ararũa na Ngai. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Saitani ararũa na ciana ciaku, tiwe ararũa nawe, ararũa na iheo cia Ngai iria Ngai akũheire. Bwana asifiwe. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ kũrũa na maũndũ maya, rũa namo ũkĩmeraga
ndamũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ haro ĩno ti yakwa, nĩ ya Ngai. Mbara ĩno ti yakwa, nĩ ya Ngai. Mbara ĩno ĩna mwene. No tũkorwo tũhinyĩrĩrĩkĩte ta bamĩrĩ, no mbara ĩno ĩrĩ na mwene. Mbara ĩno nĩ ya Ngai, na no arĩmĩhotana. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkũmenya ũguo, ũgũtuĩka mũndũ bold. Bwana asifiwe. Ũgũtuĩka mũndũ ũrĩ na ũcamba ta Daudi. Daudi ũkuga niĩ nĩ ngũmũkora. Amen. No ũkorwo inyuothe nĩ mũremetwo. Saũlũ ehithĩte hema-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwaigua aria no mbu mũroiga na mũkona na mũkaigua guoya. No niĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai wakwa na nĩ njũĩ mbara ĩno ti yakwa, niĩ nĩ ngũmũkora. Bwana asifiwe. Niĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ magwĩkĩrĩte heho, magagwĩkĩra maĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, wageria kũmeciria ũraragokĩrĩra. No mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani aratwĩra atĩ mbara ĩno ti itũ, mbara ĩno nĩ ya mwene, nĩ ya Ngai na nĩ ekũmĩhotana. Bwana asifiwe. Atĩ Daudi na Israeli mĩonere yao ya maũndũ nĩ yatigaine. Saũlũ na thigari ciake cionete mũndũ mũnene ũtangĩhota kũrũa nake. No Daudi onete mũndũ mũnene atĩ ũngĩmũikĩria kahiga ndangĩmũhĩtia. Bwana asifiwe. Ngai arenda tũgĩe na muonere wa maũndũ wa ũhotani, muonere wa maũndũ wa ũtoria, muonere wa maũndũ atĩ ũrĩa kũrĩthiĩ ona twahinyĩrĩrĩka, ona twakorwo nĩ marĩa tũtekwĩharĩrĩirie. Bwana asifiwe. Tondũ rĩmwe nĩ tũthiaga tũgakorwo nĩ yũndũ ithuĩ tũticiĩharĩrĩirie, nĩ gũkora ciatũkora. Hĩndĩ ĩrĩa yũndũ icio cioka, Mwathani nĩ arĩtũteithagia kũrũa, tondũ mbara ĩno nĩ yake. Nĩ tũmwĩhoke, tũmwende na tũmweterere, tondũ mbara ĩno nĩ yake. Ngwenda tũrũgame na igũrũ tũtongorio na rwĩmbo rwĩragwo mbara ĩno ti yakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũina rwĩmbo rũu, nĩ ngwenda wĩcirie haro iria ũrarũa na wĩra Mwathani, nama Mwathani, mbara ĩno ti yakwa. Mbara ĩno ndingĩhota kũhũrana nayo. Mbara ĩno mĩoe na ũndoranĩrie. Nĩ ngũkwĩhoka biũ, mbara ĩno ti yakwa. Ngai arotũteithia kũgĩa na ũira mwerũ wa ũrĩa twĩ. Arotũteithia kũmwenda na kũmwĩhoka, kũgĩa wĩtĩkio thĩinĩ wake na kũmenya mbara ĩno ti itũ. Ici nĩ thobabaĩ cirĩ mbere yakwa, barathi nĩ igũrũ ihũrane naniĩ, cirĩ na mathaita na nirire kĩndũ, rĩrĩa ikagwo ndeithagia. Ici nĩ thobabaĩ cirĩ mbere yakwa, barathi nĩ igũrũ ihũrane naniĩ, cirĩ na mathaita na nirire kĩndũ, rĩrĩa ikagwo cijokereire na matimũ na nyĩngũ na
cijokereire na matimo na niego ginare mwathani omane aniothe mokoini makwa umaetete fafarere yakwa bareno ti yakwa ini yaku mwathani ciakwa imenyage kwe Ngai wĩ muoyo ũndũwagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani thimathaita mbarani Jehova mareno ti yakwa ĩnĩ yaku mwathani thũ ciakwa imenyage kwe Ngai wĩ muoyo ũndũwagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani thimathaita mbarani Jehova mareno ti yakwa ĩnĩ yaku mwathani yakwa imenyage Ngai wĩ muoyo ũndũwagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani thimathaita mbarani ya Jehova. Mareno ti yakwa nĩ yaku mwathani. Oya ndagĩka ĩmwe wĩre mwathani maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku makũritũhĩire na nĩ ũraigua nĩ mbara nditũ, no ũremwo nĩ gũka kũnjĩra, no ũkorwo nĩ gũthiĩ kwĩra mũndũ ũcio ũngĩ, no Ngai nĩ agũthikĩrĩirie. Mwĩre oe mbara ici, mwĩre wĩ mũthiũrũrũkĩrie, na ũmũthĩ nĩ wamenya mbara ti yaku, mbara nĩ ya Mwathani. Chaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemone gũkũgoca. Chaura mĩrigo yothe Baba, chaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca.
na nĩ ũraigua mũrimũ ũcio ndũngĩhota kũrũa naguo, nĩ ũrenda kwĩra Ngai mbara ĩno ti yakwa nĩ yaku Mwathani, mũrigo ũyũ nĩ mũritũ, ehota gũkorwo nĩ ciana ciaku nĩ cingĩrĩire ndawa Mwathani, na warora ũguo kaigua niĩ Mwathani mbara ĩno ndingĩmĩrũa rĩngĩ. Korwo nĩ bamĩrĩ nĩ ũraigua maũndũ maya nĩ maritũ, oya guoko tũhoe hamwe twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani nĩ ekuoya mĩrigo ĩno yothe. Nĩ mĩritũ no nĩ egũtwaũra, mbara ĩno nĩ ekũmĩrũa, tondũ no ũkorwo nĩ tũng'etheire kahinda karaihu, nowe nĩ ekũmĩrũa. Kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgũtĩĩa tondũ gũtirĩ ũndũ ũremagwo nĩguo, tondũ we nĩwe watwĩra mbara ĩno ti itũ, mbara ĩno nĩ yaku, tondũ nĩwe watũririkania Mwathani atĩ wanatũrũĩrĩra rĩngĩ na no ũgũtũrũĩrĩra ona ihinda rĩrĩ. Mwathani, maũndũ marĩa maragererwo nĩ ndungata ciaku ona cioya moko Mwathani gũkwĩra rĩu come and take over, gũkwĩra Mwathani ũkawoe harĩa tũkinyĩte, tondũ twarora nĩ tũraigua ta tũngĩhoteka, tondũ twarora nĩ tũraigua ta tũhinyĩrĩrĩkĩte, tondũ twarora nĩ tũraigua ta tũkinyĩte mũico witũ. Come and take over. The battle does not belong to us, it belongs to you, Lord. No korwo tũmĩrũĩte na stairo cia iria ithuĩ tũĩ, kuma ũmũthĩ Mwathani nĩ twakwĩrekereria, nĩ twakwĩrekereria ciana citũ, nĩ twakwĩrekereria Mwathani ciana iria tũrarera, nĩ twakwĩrekereria ayuthi aitũ Ngai thĩinĩ wa mathukuru Mwathani, take over. Thĩinĩ wa estate citũ, take over. Mwathani, ciana citũ nĩ cingĩrĩire ndawa cia kũrebia, nĩ cingĩrĩire njohi mũno Mwathani, nĩ cingĩrĩire bangi mũno Mwathani. Tuĩka wa gũcihonokia, tuĩka wa gũcihonokia Mwathani. Ciana citũ nĩ cingĩrĩire mĩtugo Mwathani mĩũru, Mwathani tuĩka wa kũmahonokia, tuĩka Mwathani wa kũmahe mawĩra, tuĩka wa kũmahingũrĩra mĩeke ya biacara, tuĩka wa kũmahingũrĩra mĩeke ya gĩthomo. Nĩwe tũretia Mwathani, rĩmwe nĩ tũremetwo nĩ kũrĩha school fees gatũrũme kega, tuĩka gũka gũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, nĩ tũkwĩhokete we, tondũ ona ciana citũ Mwathani iria cirakwĩhoka nĩ ũndũ wa mawĩra, Mwathani nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkwĩhokete Mwathani, wanatũhotanĩra ona rĩrĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. Mĩciĩ nĩ tũng'etheirwo nĩ ndwari gatũrũme ka ũthĩngũ, na tũgatũma imwe cigatwĩkĩra guoya. Mwathani, nĩ tũĩ mbara ĩno ti itũ, mbara ĩno nĩ yaku Mwathani. Gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhonia, o ũrĩa ũhonagia homa noguo ũhonagia cancer, o ũrĩa ũhonagia Mwathani kũhĩngwo noguo ũhonagia diabetes, o ũrĩa Mwathani ũhonagia kĩrĩa tũngĩciria nĩ kĩnini noguo Mwathani ũgathĩkanagia ona kũrĩa tũngĩciria nĩ kũritũ. Oya mĩĩrĩ itũ Mwathani, oya mĩĩrĩ ya arĩa twĩtainwo nao Mwathani, tũrahoya ũgima wa mwĩrĩ, tũrahoya ũhonio Mwathani, tũrahoya kũhotanĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ Mwathani tũtigĩirwo ciana tũrere, na nĩ tũraigua nĩ tũhinyĩrĩrĩkire, nĩ tũkũrire Mwathani, na no tũkũrera tondũ nĩ ũtwĩhokeire. Mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrakwĩra haro ĩno Mwathani nĩ yaku Mwathani, ũkaũmĩrwe, ũkotũtoranĩrie Mwathani, ũkotwĩke wega gatũrũme ka ũthĩngũ. Nĩ tũkũhoera ihiko gatũrũme kega, tondũ we nĩwe waciambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa Saitani arenda kũmomora families, nĩgetha Mwathani kanitha waku ndũkarũgame, nĩgetha bũrũri ndũkarũgame. Tũiga atĩ ihiko nĩwe wanjĩrĩirie Mwathani, na no ũgũcihotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Athuri arĩa morĩte thĩinĩ wa mĩciĩ, magathiĩ njohi-inĩ, magathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ, twatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ nĩ ũkũmacokia mũciĩ. In the mighty name of Jesus. Atumia arĩa mangĩkorwo moimĩte Mwathani, makorwo nĩ hinya makoimagara, ona ũtua Mwathani megũcoka thĩinĩ wa mĩciĩ yao,
makore thayo na make muciĩ wao rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ na maingĩ Mwathani marĩ ngoro-inĩ citũ, mamuona no nĩmwe nĩ kũmagweta na marĩtwa, no nĩ ũĩ kĩrĩa kĩrarĩria ngoro ya ũmwe witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tuĩka wa gũtũhingĩria, tuĩka wa gũcemania na mabataro ma ngoro citũ, tuĩka wa kũhonia ngoro citũ, tuĩka wa gũtwaũra mĩrigo ĩyo mĩritũ, tuĩka wa gũtũrũĩrĩra. Garũra maithori maitũ matige gũtuĩka ma kĩeha, matuĩke ma gĩkeno. Reke tũgĩe na ũira mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩragĩatha Mwathani atĩ andũ aku nĩ mekũrathimwo na nĩ mekũgĩa na thayũ na nĩ mekũinũka mendaine thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩthiĩ kwenjereria wiki njerũ, tũrahoya ũhotani thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga, tũrahoya ũhotani thĩinĩ wa kũrĩa twandĩkĩtwo, tũrahoya ũhotani thĩinĩ wa mabiacara maitũ, atĩ Mwathani nĩ ũgũtuonekanĩra na nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũtũtongoretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twĩtĩkia, amen. No ũkorwo wĩ hau na ndũmenyanĩte na Mwathani, nĩ ihinda rĩega uge niĩ nĩ ngoretwo kĩoho-inĩ, no ũmũthĩ nĩ ngũtua mĩkwa njuge niĩ ngwenda gũtwarana na Ngai ũyũ ũngĩndũĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũritũ na hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ kũhũthũ. Wĩ hau ũroiga ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ngwenda gwĩtĩkĩra Mwathani atuĩke mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Oya guoko harĩa ũrĩ, na twĩna athuri a kanitha nĩ mekũhoya nawe. Wĩ hau na nĩ ũroiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũhonokio nĩ Jesu Kristo. Kwĩ mũndũ o ũmwe witũ ũngĩkorwo hau na oige ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ndĩrenda gũtua matua ma kũmenyana na Mwathani. Thengiũ Ngai nĩ gũtũrathima na gũtwĩka wega, ona gũtwaũra mĩrigo Mwathani nĩ twagũtĩĩa. Tũkiumagara twarana hamwe na ithuĩ no twĩke wega. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twĩtĩkia, amen. Mwathani agocwo. Thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega na ũgatũririkania tũtige gwĩtigĩra. Mbara ĩno ti itũ nĩ ya Ngai, na twathiĩ nake nĩ tũkũhotana. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo 230 iria ngũrũ na iria njerũ 295. Ondore amboge ne daga dage
agocwo twakinya muthia wa githomo gitu muthenya wa muthi ni ngumutongoragia njitagwo Wambogo wa Kimani ndi muhonoku ni nyenda Jesu kwenda kumwendithia kiumia kiega Ngai wa moyo murathime na mwikega na muteithie kuhurana na irimũ cia muturire Mwathani agocwo ni nguria praise and worship matuhe rwĩmbo rwa kuma Mwathani agocwo turugame tuge Jehova Mwathani kuma kiambĩrĩria haleluya tumpige Yesu makofi Jehova Mwathani kuma kiambĩrĩria tũrĩ watiganĩria ndungata ciaku umagĩtahĩra no tani mũingĩ